Umuthi turakungwira thigũkũ ya araika arangĩri. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Mũrathi Baruku 4:5 nginya 12 na 27 nginya 29. Andũ akwa, ũmĩrĩriai, nĩ inyuĩ mũgũtũũria ngumo ya Aisiraeli. Mũtiendirio kũrĩ ndũrĩrĩ nĩguo mwanangĩke, no mwanengeranirwo kũrĩ thũ cianyu nĩ ũndũ nĩ mwarakaririe Ngai. Amu nĩ inyuĩ mwarakaririe ũrĩa wamũmbire na ũndũ wa kũrutĩra ngoma magongona handũ ha kũrutĩra Ngai. Nĩ mwariganĩirwo nĩ Ngai mũtũũra muoyo ũrĩa wamũrerire, na mũgĩkĩrakaria Jerusalemu ĩrĩa yatariĩ ta mũmũciari. Amu Jerusalemu nĩyonire marakara marĩa moimire harĩ Ngai magĩũka harĩ inyuĩ, ĩgĩkiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ mũrĩ gũkuhĩ na Zayuni. Ngai nĩandeheire kĩeha kĩnene, amu nĩndonire ciana ciakwa igĩtahwo, gũtahwo kũrĩa ciarehithĩirio nĩ Ngai wa tene na tene. Nĩndarerire ciana ciakwa ndĩ na gĩkeno, no nĩndarerire na ngĩigua kĩeha rĩrĩa ciakuirwo. Mũndũ ona ũmwe ndakae gũkena atĩ tondũ nĩnduĩkĩte wa ndigwa, na ciana ciakwa nyingĩ nĩitahĩtwo tondũ wa mehia macio na kũregana na watho wa Ngai. Ciana ciakwa, mwĩyũmĩrĩriei na mũkaĩre Ngai, amu owe ũrĩa wamũreheire ũndũ ũyũ nĩekũmũririkana. O ta ũrĩa mwerutanĩirie kũregana na Ngai, rĩu mwĩrutanĩriei maita 10 mwĩna kĩo kũmũcaria. Amu owe ũrĩa wamũrehithĩirie mathĩna maya, nowe ũkamũrehithĩria ũhonokio na gĩkeno gĩa tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 69, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩiguaga andũ arĩa aagi. Mwathani nĩiguaga andũ arĩa aagi. Andũ arĩa horeri mona ũguo no makene, inyuĩ etigĩri Mwathani ngoro cianyu ta nĩiriũke. Amu andũ arĩa aagi Mwathani no amaiguaga, ningĩ arĩa ake ohe ndangĩmagĩra bata. Igũrũ na thĩ ta nĩ ĩmũgoce. Gwata maria o marĩa manene, na kĩrĩa gĩothe gĩthiaga thĩinĩ wamo. Icokia, Mwathani nĩiguaga andũ arĩa aagi. Mwathani nĩakahonokia Zayuni, na ake matũũra ma Juda, nao andũ nĩmagaikara kuo gũtuĩkĩte kwao kĩũmbe. Mbeũ ya ndungata ciake nĩigakũgaya, nao arĩa mendete rĩĩtwa rĩake nĩo magatũũra kuo. Icokia, Mwathani nĩiguaga andũ arĩa aagi. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Wĩ mũrathime we wa Mwathani wa igũrũ na thĩ, amu nĩũtũguũrĩirie hitho cia ũthamaki. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 18, 1 nginya 5 na 10. Hĩndĩ o ĩyo arutwo a Yesu magĩũka kũrĩ we makĩmũũria atĩrĩ, nũ mũnene makĩria ũthamaki-inĩ wa igũrũ? Nake Yesu agĩĩta kaana, agĩkarũgamia gatagatĩ kao akĩmeera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama, tiga mũgarũrũkire mũhaane ta ciana, gũtirĩ hĩndĩ mũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Mũndũ ũrĩa wĩnyihagia ta kaana gaka nĩwe mũnene kũrĩ arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ningĩ mũndũ o wothe wamũkagĩra kaana ta gaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩ niĩ amũkagĩra. Menyererai mũtikae kũnyarara ona kamwe ga tũtũ tũnini, nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩrĩ, araika atuo makoragwo igũrũ harĩa wa hĩndĩ ciothe.
ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Yesu atwira tugie na wenyihia ta wa ciana, tondu wenyihia niguo utugagiria mundu agatuika wa gutaranirio na Yesu Kristo thiini wa unene wake na wa uthamaki wa iguru. Ningi wenyihia ni utumaga twihande wega hari Ngai, ona maundu magirituha tukamwihoka na tukomereria ni kumenya Ngai ndangitutiganiria. Gitumi tondu ona nigite araika aguturagira na gututangikira hindi ciothe. Turogituika andu enyihia na tucokerere Ngai, o we muteithia na muhonokia witu. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru ni gutuike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kiesheko.